Ameba kanitha wa Anglican wa dini ya No kaunti-inĩ ya Kitui marekinyirie kanitha-inĩ o ta mũtugo kũrĩ igongona rĩrĩ rĩrambĩrĩirie na nyĩmbo cia kũgoca mbere ya mahunjio mambĩrĩirie. Ni igongona rĩratabanirio nja wa kanitha kumana na namba nene ya andũ arĩa marekinyĩtie, na seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua arĩ ũmwe wa ageni arĩa marekinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ. Na hĩndĩ igongona rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kĩronekana gwĩkĩra mask ciao, no na kũrĩ ũguo andũ matinathingata watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. Na sisi andũ aitũ thĩna mũnene. Mũhunja wa kanitha ũyũ arambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhunjia o ta mũtugo, ĩndĩ mbere ya mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere kwa ihinda iraya. OCS wa wadi ĩyo arekinyia hamwe na maabitha a borithi na kũria mũhunjia atige kũhunjia orio na andũ mambĩrĩirie kwĩnũka kwao mũciĩ, amu nĩ maragararĩte mawatho matiganĩte ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Wananchi muamke kwa taratibu, muelekee nyumbani. Hiyo mkutano imekishia hapo. Kila mtu ondoke, nimepeana amri. Ni gĩcanjama kĩrathararĩria igongona rĩrĩ, aikari makĩambĩrĩria kwĩrutũrũra ũmwe thutha wa ũngĩ, gũkũ na amwe magĩeterera kuona kana OCS nĩagũcenjia meciria make, ĩndĩ ona thengia wa seneta wa kaunti kũgeria kwaranĩria nake. Igeria rĩrĩ rĩraringire ihiga, amu OCS araugire ndarenda kuona mũndũ kanitha-inĩ ũcio. Hapa nje kuna hewa. Sasa nimesema kwani mikutano ya siasa inafanyika ndani ya nyumba? Siasa? Nasema mikutano ya siasa inafanyika ndani ya nyumba. Si inafanyika na crowd. Si watu mwafukuzo wameenda. Tunatoa tu in 5 minutes, tunatoa pesa. Ibada imeisha. Nimesema. Umesimamisha ibada ndugu yangu. Nimemaliza. Umesimamisha. Nikutoa pesa tu na sisi kwenda. Basi toeni pesa halafu muondoke please. Si hatushindani, tunafanya sheria. Hatutashindana ndugu yangu. Kama kuna maneno call the authority wherever. Mimi nimekuambia sishindani na wewe. Level yako mimi siwezi kushindana na wewe. Mimi ni mdogo lakini nina mamlaka ambayo ndio inafanya watu wameondoka. Si umesimamisha kanisa? Wewe ni mkubwa sana, umesimamisha kanisa. Muthia andũ othe nĩ marainũkire na gũtiganĩria igongona rĩrĩ gatagatĩ, na kumana na ũhoro seneta wa Kitui nĩamenereire OCS ũcio nĩ ũndũ wa gũthararia igongona rĩa mahoya, kũrĩa augĩte maabitha a borithi matiagĩrĩire kũhũthĩra hinya mũingĩ rĩrĩa marakinyanĩria watho wa president, amu ũtanyĩtwo kũgitĩra mũingĩ. And they were doing the service in open air. And so what the OCS of No has done is despicable. He does not deserve to serve in any office, leave alone the office of the OCS. And I am calling upon his bosses to make sure that elements like this are removed from the service. Igongona rĩu rĩrerĩkana rĩraharĩrĩirio na itanya rĩa gũteithĩrĩria harĩ kũngania mbeca cia kũhotithia kanitha gwaka wabici, na nĩkĩo kũrarĩ na andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nimesema watu ondoke, usije ukaumia.